Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga Romana. Mwathani agocwo. Nĩ mwĩhoko ndĩ naguo atĩ Ngai nĩ akũrathimĩte na agagwĩka wega, na atĩ nĩ ũkoretwo wĩna mahinda mega wĩ presence-inĩ ya Ngai. Ngai nĩ athiĩte na mbere gũgũtuga na ũkona tha ciake na ũtugi wake irĩ hamwe nawe agĩgũtongoria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ atũtongoretie mĩeri ĩna ĩthirĩte, twĩ mweri wa gatano, mweri wa May, na tha ciake na ũtugi wake no igũthiĩ na mbere kuonekana thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩkaga. Ngai witũ agĩrogocwo. Ndĩna thayũ, nĩmenyeirwo nĩ Ngai, nĩnyonete wega wake na ũtugi wake, na nĩnyonete ũhotani wake thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Tũthiĩte na mbere kũrora ũrĩa Ngai atwambararagia kũhĩtũkĩra mawĩra marĩa tũrutaga. Nĩ Ngai wa mawĩra maitũ, amen. Na ũrĩa riri wa Ngai wonekanaga thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũkoragwo tũgĩka. Na nĩ tũrorete principles, nĩ kũrĩ na principle tũrorete kiumia kĩngĩ gĩothe kĩa maũndũ marĩa Ngai ekaga kana maũndũ marĩa ithuĩ tũngĩka nĩgetha tuone kwambarario kwa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na makĩria kũhĩtũkĩra mawĩra marĩa tũrutaga. Reke ũmũthĩ ngũririkanie principle ithano iria tũthomete, iria Ngai angĩhũthĩra na nĩgetha tuĩke wa kwambararia mĩtũrĩre itũ. Principle ya mbere nĩ atĩ njũka narua yũraga narua. Watho wa Ngai warĩ atĩ kũhĩtũkĩra thithino yaku nĩguo ũrĩonaga mũgate waku. Rĩrĩa wageria gũ compromise principle ĩyo nĩgetha wone mũgate na ihenya, unfortunately cia na ihenya ciũraga o na ihenya. Na nĩkĩo arĩ wega kũruta wĩra na moko maku na gũthiĩ na mbere gweterera timetable ya Ngai, tondũ rĩrĩa Ngai araharĩrĩria kĩheo gĩaku nĩ ũndũ waku, ĩ ũndũ ũcio ũrehoka Ngai akwambararie nĩ ũndũ waguo, ũguo noguo arakũharĩrĩria we mwenyewe nĩ ũndũ wa kĩheo gĩaku. Nĩ tuonire ũhoro wa Loti ũrĩa wakuĩtwo nĩ Ibrahimu magĩthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, no Loti akĩona aca, reke njikũrũke kũrĩa Sodomu, kũrĩa nĩ kũroneka ta kũratigia gũkĩra gũkũ irĩma-inĩ gũkũ Ibrahimu atũraga. Na maandĩko makoiga atĩ agĩthiĩ hamwe na ũtonga ũrĩa wothe arĩ naguo thĩinĩ wa itũra rĩa Sodom. Unfortunately, rĩrĩa Sodomu yaninagwo, kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo gĩkĩninwo. Loti orire tu we mwene, mũtumia wake na airĩtu ake erĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Njũka narua yũraga narua. Na rĩkorwo Ngai arotũteithia tũrutage wĩra na moko maitũ na tuonage umithio, onokorwo wahota kuonekana ta ũroka kahora-rĩ, umithio wa mawĩra marĩa tũrutaga. Principle ya kerĩ, tukiona tukona twavoid indo cia ungumania, corruption. Na tukiona maandĩko thĩinĩ ibuku rĩa Jeremia maratwĩra atĩrĩrĩ, ta ũrĩa kware ĩkomagĩra matumbĩ matarĩ mayo na ĩkamatũrĩkia magacoka makora, ũguo noguo mũndũ wĩgĩagĩra ũtonga na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto kana na njĩra ya mwogomo. Ngai angĩrotũteithia na nĩgetha tũtige kwĩriragĩria proceeds cia corruption kana maũndũ maumanĩte na kuogoma ũrĩa Ngai abangĩte atĩ nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩona ũtonga. Ngai angĩrotũteithia tũtige kũmatha ũtonga na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto. Kĩndũ kĩrĩa gĩothe woya na watwara gĩaku na gĩtiumanĩte na Ngai, kĩndũ kĩu no gĩgagũkũra. Na unfortunately Ngai abangaga maũndũ atĩ gĩkũraga rĩrĩa wĩna bata nakĩo mũno makĩria. Rĩrĩa ũraiga rĩu ndĩna kanyamũ gakwa kangĩndeithia, gũgoka kĩũndũ gagathiĩ nĩ tondũ wa kĩ? Kĩũndũ kĩu ndwakĩonire na njĩra ya gũtĩithia Ngai. Ngai angĩrotũteithia tũtigane na indo kana na mbeca iria cionekanaga na njĩra ya ungumania. Nĩ ũhakire ng'ania imwe nĩ cia ũiti wa thakame, imwe andũ maraigire irarĩ cia rwaru, irarĩ cia kĩ. Kĩndũ kĩrĩa ũthithinĩire na ũkaruta wĩra na moko maku, kĩu nĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩndũ kĩrathime. Ngai angĩrotũteithia. Principle ya gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ndakoragwo na ghost workers, ĩ andũ atĩ wĩra wao no gũterera na no marĩheo mũcara. Aca, nĩ kũrĩ na wĩra Ngai akũigĩire we mwene ũtuĩke wa kũruta. Ririkana rĩrĩa aheanaga taranda, ndakĩheanire ciganaine, no gũtirĩ mũndũ ũtaheirwo taranda. Nĩ kũrĩ waheirwo ithano, nĩ kũrĩ waheirwo igĩrĩ, na nĩ kũrĩ waheirwo ĩmwe. We ndiũĩ waheirwo cigana. The message nĩ atĩrĩrĩ, kana wĩna ithano kana wĩna ĩmwe, nĩ harĩ ũndũ Ngai areterera kana ara expect ũkorwo ũgĩka. Ndũngiuga atĩ wĩra nĩ wa ng'ania, wĩra nĩ wa arĩa marĩ na mawabici manene, wĩra nĩ arĩa matwaraga makari, arĩa makoragwo kũ. Aca, my brother na my sister, o kaũndũ kau kanini wĩkaga, kana nĩ indo wendagia thoko, kana wĩ bundi, nĩ wĩra wa mĩaka ũrutaga, kana ũtumaga nguo, Ngai ndarĩ ghost workers. Ngai nĩ ara expect kaũndũ kau wĩkaga karĩ kanene kana karĩ kĩũndũ kaũndũ kanini ũtuĩke wa kũũruta. Ngai angĩrotũteithia. Principle ya kana tũrona atĩrĩrĩ, tũtuĩke selfish na mawĩra maitũ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩ mawĩra mekagĩrĩrwo mũno nĩ andũ, no thĩinĩ wa mawĩra marĩa mothe marutagwo nĩ kũrĩ wĩra Ngai atangĩenda tũtuĩke a gũ compromise na wĩra ũcio. Nĩ atĩrĩrĩ, tũkona thĩinĩ ibuku rĩa Nehemia rĩrĩa akaga rũthingo, atĩ aheire aruti wĩra a rũthingo make harĩa mĩciĩ yao yarĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, na no ũthome Nehemia 5. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũkĩruta wĩra, my brother na my sister, ndũkareke wĩra waku compromise family yaku, ndũkareke wĩra waku compromise ũgima waku wa mwĩrĩ. Ĩ ndũgatuĩke atĩ we warutire wĩra ũkinyaga nyũmba thaa 6 cia ũtukũ, ndũkagĩa na time na mũtumia waku kana mũthuri waku, ndũkagĩa na time na ciana ciaku, and especially ciana. Ndũgetĩkĩre ciana ciaku ikũre itoĩ wendo wa ithe kana wa nyina. Be there for them. Ĩ, be there for them. Ndũkanjũrie ngũkorwo ndĩ hau mande kana atĩ. Aca, ririkana tũrutithania wĩra hamwe na Ngai. You can only do so much, Ngai nĩwe ũrehaga result. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩ arakwĩra be there for your children, nĩ ekũmenya ũrĩa gwĩka. Ĩ, korwo wĩ hamwe nao magĩkoma, magĩthiĩ cukuru, kwahoteka mahoere, korwo wĩ involved thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciaku, tuĩka kĩrathimo kũrĩ o. That is, be selfish with your work. Rĩrĩa weka ũguo, no ũrĩona maumĩrĩro mega ma wĩra ũrĩa ũrutaga, na Ngai no arĩkũrathima. Ngai angĩrotũteithia atĩ tũkĩruta wĩra tũkoragwo tũrĩ selfish na mawĩra marĩa tũrutaga. Principle ya mũico tũkona atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ twĩ ũmbi wa Ngai, tuombirwo twĩna wĩra specific wa kũruta. Andũ amwe nĩ makinya handũ makoria Mwathani, nĩ atĩ ũngĩenda ngorwo ngĩka ũndũ ũrĩa ũreka mũthenya wa ũmũthĩ, which most likely tiguo wekaga last year na tiguo ũgakorwo ũgĩka next year. Ũndũ ũcio nĩguo Ngai akũharĩirie ũkorwo ũgĩka. Nĩ wega tũmenye atĩ gũtirĩ mũndũ wombirwo na mũtino, kana gũtirĩ mũndũ wokire na njĩra ya mũtino. Twĩ ũmbi wa Ngai na kwĩna wĩra ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie tũkorwo tũkĩruta. Nĩguo maandĩko matwĩraga thĩinĩ kũrĩa Efeso 2 mũrani wa 10 atĩ ithuĩ twĩ ũmbi wa Ngai, tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa aharĩrĩirie tũgakorwo tũkĩruta. My brother na my sister, gũtirĩ mũndũ agĩkorwo e idle thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Nĩ kũrĩ na wĩra Ngai atũharĩrĩirie tũkorwo tũkĩũruta, na nĩ akenaga rĩrĩa twaruta wĩra ũcio. Maandĩko matwĩra thĩinĩ ibuku rĩa Deuteronomy, kana gũcokerithia maathani, 28 mũraini wa 12, atĩ Jehova nĩ akahingũra igũrũ o kũu kũrĩ nyũmba cia mũthithũ wa indo iria aheanaga, nĩguo oirĩrie bũrũri waku mbura hĩndĩ yayo yakinya, na arathime wĩra wothe wa moko maku. Ngai oiragia mbura nĩgetha arathime wĩra wa moko maku. Ndũgetĩkĩre gũkorwo wĩ idle. Reke moko maku marute wĩra. Gĩa na ũndũ ũngĩka, na reke ngwĩre, nĩ ũkuona Ngai agĩkwambararia mwaka ũyũ wĩ wothe, o ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩhoya Ngai atwambararie. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ wĩ Ngai wambararagia ciana ciaku kũhĩtũkĩra mawĩra marĩa tũrutaga. Watũririkania wĩ Ngai wa mawĩra maitũ, na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũruta atĩ nĩ wega tũ avoid indo cia njũka narua tondũ ititũraga, tũ avoid ungumania thĩinĩ wa kũgĩa indo iria Mwathani mwega tũkũgĩa. Watũririkania atĩ we ndũkoragwo na ghost workers, ithuothe nĩ kũrĩ wĩra watũmbire tũkorwo tũkĩũruta, na atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ protect maũndũ marĩa important thĩinĩ wa mawĩra maitũ, na especially family citũ na ũgima witũ wa mwĩrĩ. Mwathani, watũririkania atĩ ithuĩ twĩ ũmbi waku na ndwatuĩkire wa kũmaka rĩrĩa twaciarirwo, tondũ nĩ wamenyaga wĩra ũrĩa ũtũharĩrĩirie tũrute. Kĩteithie my brother na my sister mahĩmbĩrie wĩra ũcio na matuĩke a kũũruta, na nĩgetha mone irathimo ciaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku, marathimio matuge no meke wega thĩinĩ wa Kristo Jesu twaheana twetĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Our mothers, happy Mothers Day tomorrow. Rũciũ nĩ Mothers Day. Ngai angĩrorathima aciari aitũ, arathime atumia aitũ na meke wega, tondũ nĩ kĩrathimo thĩinĩ wa ũmbi wake. Mũgĩe na weekend ndathime, iyũrĩtwo na wega wa Ngai na ũtugi wake. Asanteni sana nĩ kũnyitanĩra hamwe nani. Ngai amũrathime.